See, history repeats itself. Why the only son of a woman. Ndageithĩka mũno Wawerũ. Wawerũ auga, ai, those memories. Nĩchopiwa wetagwo George Ndiva. And he had a killer handwriting. Yes. Mwandĩko. Na arĩa meragwo atĩ mena karingirabĩ. Yes. Ĩ akaringirabĩ matirĩ matiarĩ ogĩ. Aya mandĩkaga karingirabĩ matiarĩ ogĩ. Maithiragia. They were good at one thing. Now you know history repeats itself. Ona mothe he mwana ũngĩũrio what is your motto, Waweru? Na wĩra tu. Listen to yourself. Are you governor? Or you think this is comedy? Ah. Rĩmwe nĩ ũragio kĩũria innocent ũgacokia. No rĩu nĩ ĩga sound funny na andũ magatheka. Mwarimũ agatake offense. Ageciria nĩ mũnyonyo ũkũhagĩraga. Akona that was very deliberate. Na we ona you cannot find the joke. You had collected your thoughts seriously. Ũgũcokanĩirie meciria wega. No kĩũndũ kĩu kĩuma gĩ comedy. Na andũ ma consume comedy yaku. We na ũngĩũrio weke review ũngiuga you have never been more serious. Kĩndĩ nakĩo kĩona biririnda. Thank you mũno, Sanchez. Raiga o nĩ meragwo mũndũ yandĩkire target atĩ we andĩkaga A. Ĩ target yakire ũkanyita. Andĩkaga A. Na ona ũmũthĩ ũyũ A amĩonagĩra A plus motors. Haman Wanja onake had a serious problem. Atĩ magĩthoma physics rĩ, nĩ irio a define matter. Kĩro define matter kiuga saliva. You'd be beaten. Mwarimũ nĩ arũgamie lesson athiĩ andirũ nake. Arekinya na a very good friend wĩtagwo Gian Ndong'o. Oh yes. Mena the wife rĩ makina nyĩmbo njega mũno. Yes. Ona he mũthuri ũraingĩrire oro ũguo lift-inĩ. Makinya Wilson nĩguo areraga karuku na ngiga atĩrĩrĩ. Athuri thai. Niĩ wa kũu ndũ Ngai. Ndĩrakiuga mweke ũcio ndũrĩ ũrĩra thĩ. No tondũ twagĩũkania na inyuĩ thabarĩ ĩmwe rĩ, nĩ mũkũnjethera ngiri njoe moro-inĩ. Ndigũkuĩte kĩrĩa wallet. Ngumĩte mũciĩ ũguo. Ngumĩte mũciĩ ndauga mweke ũcio ti mwoneki. Na mbica icio mwahũra mũndũmire. Akinya Nairobi nĩ akwĩbanga. Wĩra ndege mũndũ ũrathiĩ. No ndege ona wĩ how opulent or old. Excitement ĩyo ĩrĩ o. Oi, Karuku. Karuku nangi. Marahana ndathari na kora. Ndathani na kora. Ndathani na kora nĩo mamberirio ndĩ thĩ. Ĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũrakĩrĩ on ground. Mũndũ agĩthiĩ ũthoni-inĩ na ndege rĩ, haha mwambaga kũhingĩrĩrio kĩhingo-inĩ, mũkerwo icoke thutha ciũke ikĩhũraga honi rĩ, ndege nĩ mũkwĩrwo icoke thutha. To makiugie nĩ coke igũrũ. Na ndege nĩ tũkĩndĩrĩ honi. Ĩcoke igũrũ na ĩhũre rethi. Na nĩ ĩngĩcoka igũrũ nĩ yamba gũthararia hau nĩ rũkũngũ. No mwambire mwehere inyuothe. Rĩu hau muga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ tũtikĩmenyerete reke andũ acio ma aciai mahĩtũke. Nĩ icoke thutha ciũke ingĩ. Makara gwĩkira gũtirĩ thutha iracoka we. Ona nĩ ndege we. No. Nĩwagĩire nĩ Martin Mũkango. Nimesalimika sana, Martin Mukango. Akuma kũrĩa gwitũ mĩoro aja nĩ twamũririkania tene tene mũno rĩ. Gwitũ nĩ gwathiaga kunwo ngũ kũrĩa mũtitũ wa Aberdare. Hĩndĩ ĩyo Aberdare ndĩarĩ njirige ũrĩa ũkoragwo irigĩtwo ũmũthĩ na It thitima. was not controlled. Rĩu andũ nĩ magĩthiaga kuna ngũ kuo, na rĩu tondũ mũkĩrĩa kũraihu rĩ, mũkanarĩria kwa ndogita. Rĩu nĩwe wĩ mũico harĩa nĩwariganĩtie na mũtitũ. Mũgacoka na wathi mwerũ rũcinĩ. Rĩu mũgoka mũkua tũnini tũnini, mwamba kumĩria gĩthaka. Ona ithuĩ gũkũ Nairobi nĩ tũrairwo, gũkũ Nairobi twĩna maina witũ na mutha na Gakenia. Gakenia akĩrĩ mũnini tondũ nĩwe last born. Rĩu rĩ, you know, as we were rural people in an urban setting, nĩ twarugaga na ngũ, ti irio ciothe, no nĩ twahagĩraga gĩtheri na nyũngũ o hau nja. Rĩu ngũ twathiaga kuna rĩrĩ, he department ĩtagwo ya botany ya University of Nairobi. Ũyũ tũgũthiĩ, tũrathiĩ Chiromo mochari. Kũu nĩkuo twathiaga ngũ, kana tũgathiĩ Nairobi Arboretum. Rĩu wona rĩu twakuaga ngũ rami-inĩ. Mũkauna ngũ Nairobi. Ona kwĩ mũthũngũ watũheire ciringi 100. Ona tũtũkuĩte ngũ ũguo on the State House Road twĩna mutha na maina tũtongoretie nĩwe invigilator, no twakuaga rami-inĩ ithuĩ. Ona tuonagwo tũrĩ arogoti mũno atĩ nĩ ngũ tũrauna Chiromo cikuĩte na reri. You know, we were the only people. Kauna ya ngũ mũno. Actually haha 36 Club rĩ, andũ arĩa marugaga na ngũ rĩ, rĩu arĩa ũgĩcai waregire kũmauma, rĩu nĩ bamĩrĩ itũ, angĩ metagwo Achichi, na rĩu kwa Patelo, Peter Wairashu. Acio nĩ twaunaga ngũ ta andũ a gĩcagi wega. We even had a stockpile, na nĩ gũkũ itiakĩrĩ competition ciarĩ nyingĩ, no kuoya, yes. Ĩgwĩtemera. Ngĩũka Kameme tũgĩka nawe show ya mbere haha rĩ, you were in this shirt. Rĩrĩa ngwambata na gĩcagi nĩ ngwambata nayo. Yo ndĩikaire ũru ĩ. Nĩ indo iria wĩtaga vintage, they never go out of fashion. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Ona no ngerie ĩranjigana. Kwĩ hĩndĩ yarĩ nena nene we, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũharũkire. Anyway. Ah, niko sambamba. Gũtirĩ mũndũ waraka vintage. Yes. Na vintage ĩyo rĩ, wĩkoraga when a photo moment comes, coincidentally ũkoragwo nayo. Nguo yaku ĩrĩa ĩapiaga mbica-inĩ nyingĩ. Yes, nĩkĩigua andũ makwĩra, "Hey, ĩyo tũgacenjia cati." Ona baba agwĩtua tarĩ compliment. Cati ĩyo nĩ ũmĩendete. Ĩĩ, na nĩ gũkũnyanya. Nĩ compliment ĩhithanĩtio na kĩnyanyo. Oh yes. Anyway. Wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, reke nyamũ ĩno ĩhĩtũke gwĩtwo BBI. Twambe twĩtĩkĩre kĩrĩa kĩ metha-inĩ. Ĩ ndũkarege na ũrarega ũcoke ũheo kĩ kĩngĩ gĩkĩ kĩoneku rĩ. Twambe twĩtĩkĩre kĩo. Ĩ, icio ingĩ rĩ cia kwĩrĩrwo rĩ, hĩndĩ yacio yakinya nacio no tũkamũkĩra. Tuchukue hii kwanza. Ĩni. That's the thing. Ndũngĩthiĩ igongona-inĩ uge atĩ we tondũ ũkwendaga kũrĩa nyama na wareherwo mũkimo wa mũkimo na minji, ndũkũrĩa mũkimo na minji wote kũigua nyama nĩ cia high table. That's the thing. We kula kwanza. Amba wamũkĩre kĩrĩa gĩoka. Ũgĩetagĩrĩra kĩrĩa wendaga. Mambo namna hiyo. Nyendete. Ndĩraigua. Ah, wacira nake no mũcogothi arauga tatũririkanie ikang'ata andĩkĩte atĩa. We tigana ũhoro ũcio. Cana na hiyo maneno. We ũtige kĩndũ kĩu. Kĩbũgũ, kĩbũgũ gĩtikoragwo kĩega. Is not good. Kĩbũgũ. Like that. Ah, na wagaithio nĩ waithaka. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Rauga super Tuesday. Super Tuesday. Daddy. Matigũthengianio ũtungata-inĩ, ũndũ ũyũ ndaheirwo kĩmbari kĩaguo nĩ Ngai na ũgĩkĩrwo mũkonde nĩ Bishop Caesar Gatimũ. Ũcio rĩ tarathenga o mũthenya ũrĩa wĩna maũndũ manene mumwĩre hĩndĩ ĩyo nĩrĩa ũikara. Mumweherie hĩndĩ ĩyo ĩrĩa kwĩna aria na ageni a gĩtĩo. Aya. Ere dadi. Akorwo kwanja he kĩndũ aheaga karitha nginya maĩ gũkũ morĩte magĩragwo gwakwa. Ageni rĩrĩa moka gũkũ kauro ihũthagĩrwo ciakwa rĩu nĩ mwaga bata wakwa. Ũcio ndagĩkĩeherera no heanaga kauro ciake. Nĩwe. Ageni matikaheo na cia gũkei. Okay. Kĩngĩaribire rĩ, rĩu mũndũ athiaga njĩra ciake, nĩ mwacemanagia handũ rĩu mwĩke head count, mũmenye how many foreign soldiers you have. Nĩ mwataraga mũkamenya he ũmwe wanyu he was taken prisoner of war. Mumĩrithio tara. Yes. Kuma ngurumo-inĩ cia rũĩ. Rĩu wahumbũkagĩra bara. Mũkeihũria mũkauga atĩrĩrĩ, mũngĩtiga caimo kanyu rĩ, mbara ĩrĩa ĩ mbere nĩyo kĩ? Ĩyo njũru, kaba tũcoke kũrĩa tuma. Mũga the enemy. Mũinũke mũtarĩ mwana, muge mwana ekũ. Mũtige mwana. Aingĩ mũno njora mbũrũ arauga nĩ mathiaga na rĩrĩ kamũkebe karĩa mwakorwo nako ka makara getagwo atĩa? Nũgĩ. Yes. Ĩ, nũgĩ, especially hĩndĩ ya heho rĩ. Yes. Wakuaga nũgĩ. Ndio. Na mũkui wa nũgĩ rĩ, nĩwe wehokagĩrwo kĩbarũa Nĩguo. gĩa gũthiĩ gũkohora mbembe kwene mĩgũnda. Yes. Mũhĩhie. Ĩ, na ndagakorwo very conspicuous. Nĩ andũ me rũgongo mona marona ihĩ. Rĩu inyuĩ mũrahithĩrĩra ũyũ ũrakoho. Ũrakohora. Yes, ũcio nĩwe ũrĩ serve lunch game yathira. Hau nĩho rĩu program ĩkuga refreshments na kwenja ngwacĩ ciene. Ngurumo. Ah. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Mother and Son. Wĩkĩre hinya. Ĩ, nĩguo rwĩtagwo wakameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thũita. Kĩgoco Monday. Tũkĩgangara. Watho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Oh yes, baba baba rĩu nĩwe the son. Yeni. Yes. Andũ arĩa mainagĩra thĩinĩ.